Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akorwo atiriha mena mũnana wa Fahari Homes. Rĩu naniĩ reke twarie maũndũ ma bata mũno makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ, kĩndũ gĩa bata mũno gĩtagwo thitima. Rũcinĩ rũrũ ndĩrenda tũmũrĩke ndeto cia thitima, tũciarie ũrĩa thitima ĩtũhutagia. Rũcinĩ twahingũra ũguo nĩwaiguire ngĩũria Njoroge aiguaga atĩa thitima cingĩũra na aiguaga atĩa thitima ciacoka. Maũndũ ma thitima Kamau wa Kang'ethe ndekũmaria ika, tũkũmaria na Engineer Isaac Ndereba, Executive Director wa kĩama gĩtagwo ELCOS, aya nĩ Electricity Consumers Society of Kenya, o hamwe nawe mwĩroreri, tondũ we nĩwe mũhũthĩri wa thitima. Ũkũnjarĩria kũhĩtũkĩra SMS, namba itũ ya SMS nĩ 22488, na mũndũ wĩna ya kawaru onayo no amĩhũthĩre. Twarie ũhoro wa ngarama ya thitima. Thitima nĩ kuga atĩa? Engineer Isaac Ndereba, Executive Director ELCOS, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Ndĩ mwega mũno, bwana gavana Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Ndakena mũno nĩ gũcoka haha. Karibu sana. Na rĩrĩa ndokĩte ndanyitire ahũthĩri a thitima nĩ makenire mũno, nĩ maiguire ũhoro ta ũramaingĩra. Na ndaiguire angĩ makiuga atĩrĩrĩ, tũngĩheo kohoro gaka kanini kanini rĩ, twahota gũgakinya nĩ ithuĩ tũkera Kenya Power mũtigũtũikarĩra. Na ngĩkena mũno, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ media nyingĩ nginya ngathĩti-inĩ tũkĩmera ũhoro ũrĩa gũthiaga. Na ngakena tondũ mwaka wa 2013 population ĩrĩa yarĩ na thitima yarĩ gĩcunjĩ kĩa 25, 25%. Ũmũthĩ ũyũ twĩna 76%. Thitima ĩtonyete ĩtonyete gĩcunjĩ kĩa 77%. Na rĩu acio nĩ kuga nĩ ahũthĩri a thitima mita ĩmwe ĩmwe 9.5 milioni. 9.5 nĩ andũ arĩa mena mekĩrĩirwo thitima kana nĩcio mita iria ciĩkuo, na no ũkĩmenye kamita kamwe ndũrĩ no gakĩhe andũ ta atatũ ana. Ũguo ti gũkiuga atĩ o mũndũ nĩ yake yake. Ũguo nĩ kuga o tũmĩciĩ tũrĩa twĩna thitima kana industry ciothe nĩ 9.5 milioni. Good. Rĩmwe njiguaga gũkĩrwo last mile. Last mile connect. Ngeyũria last mile nĩ kuga atĩa? Rĩu last mile rĩ, yarĩ ya gũka gũthondeka kũingĩria thitima kũrĩa citakinyĩte. Na rĩrĩa ciakinyire nĩ ikũingĩrio rĩ, thirikari nĩ yekĩrĩte tũbia twĩho twĩtagwo Rural Electrification Program money. Na nĩ tũrutagwo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ mbiru citũ. Mbia ndĩraiguire nginya ciĩna cira tondũ Auditor General nĩ arauga itinahũthĩrwo wega kana nĩ ciairwo kana ũndũ ta ũcio. Tũtirĩ tũrabuata ũhoro ũcio. No mbia icio cia Rural Electrification Program nĩcio ciagĩrĩire gũthiĩ kũingĩrĩria cũcũ arĩa me gĩcagi thitima matangĩhota kuona mbia nyingĩ. Nĩ rĩrĩa waiguaga gwĩ thitima ya 1000 rĩ, he 1000 gũithirio thitima kaũndũ ta kau. Mbia icio nĩguo ciahũthĩkaga. Nĩguo. No ũmũthĩ ũyũ nĩ mbia tũtangĩhota tondũ ikoragwo ciĩ kĩndũ 2 bilioni o mweri o mweri. No kaĩ niĩ ndiĩrĩgĩte kũigua handũ thitima ĩraingĩrio ĩkĩingĩrio ĩ. Ũguo mbia icio ndĩreciria nĩ tũrakomio. Haya, inyuĩ mũrĩ kĩama kĩa ahũthĩri a thitima. Ndikana nĩ mũĩ, Engineer Isaac Ndereba, kũrĩa thitima yumaga? Thitima wa mbere kĩama Mwĩyũragia thitima yumaga kũ? Na ti kwĩyũria nginya gũthiĩ kuo. Personally niĩ ndĩ engineer, na ndĩ among the very few energy engineers me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩ ũkĩũĩ harĩ board ya engineers a Kenya gũtirĩ energy engineer, gũkoragwo na civil, na mechanical na electrical na andũ ta agricultural engineer na andũ ta acio. EBK ĩregistaga acio. Rĩu energy engineers maregistagĩrwo United States, bũrũri wĩtagwo Atlanta, Georgia. Rĩu no nginya ũgĩke exam yaku nĩgetha ũtuo energy engineer, ũcoke ũkĩregisterwo nĩ rũhonge rwa EPRA, EPRA, ũkaheo license, ũgatuĩka energy auditor. Rĩu ũngĩkorwo wĩ energy auditor nĩ ũrĩmenyaga ũhoro wa energy wa bũrũri ũrĩa kũrathianga, na nĩ andũ matuĩkĩte very important hĩndĩ ĩno ya climate change. Hĩndĩ ĩno ya climate change andũ arĩa rĩu mangĩkorwo no ũngĩenda mwana athome kothi ĩngĩmũteithia mũno, rĩu nĩ eke energy engineering, na nĩ ira introduce university ya JKUAT na KU. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo twĩ mainjinia ũguo rĩ, nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩenda nginya kũmenya on behalf of the public. Wa mbere kĩama gĩkĩ ũraigua no waigua nĩ kĩna memba igana 9.5 milioni, ũguo wĩ memba. No ĩcirie ndũrĩ memba tondũ No ndũrĩhaga. No ndĩ memba. Wĩ memba. Na ũguo nĩ inyuĩ tũtetagĩra. Rĩu nĩ tũgĩthiaga tũkauga ithuĩ population ĩno rĩ itũ rĩ nĩ tũrenda maitho mao magũkorwo marĩ marĩkũ. Rĩu nĩwamenya rĩu rĩ wathiĩ uge ta rĩu wa mbere ambunge wene tũgĩthura mũmbunge ndakorwo ũyũ ũhoro wa thitima. Aca. Ingĩkwĩra members ya energy committee, Senate na National Assembly, ũngĩmaka mũno tondũ ona amwe mati gũtirĩ ũndũ mangĩkorwo makĩmenya. Twathi nĩ tũgeragia kũmaiguithia, twanathi tũkera speaker wa bunge andũ aya hĩndĩ ya gũthomithio tũmekaga induction magathi Mombasa. Tũgĩthiĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, tondũ nĩo maroka gũthondeka energy committees, reke tũthi tũmatware twambe tũmaiguithie the basics ya ũhoro wa thitima, matige gũkorwo na mathi harĩa marathikĩrĩria mainjinia marĩa meho, na o ũrĩa makerwo noguo magatua, na iri hario nĩo policy makers no matiramenya. Rĩu nĩ ũndũ wa kũmenya tũtirĩ na opposition ya thitima bunge rĩ, kana senate rĩ, tũkĩmenya na ithuĩ tũrehe kĩndũ gĩtagwo civil society organization, nigetha ĩkarorera mũingĩ, ĩgatuĩka maitho ma mũingĩ kũrora kana nĩ kũratarwo wega. Na nĩ matwara hurumũra ũhoro wa mbiru na andũ acio nginya tũkamatwara igoti na magatiga Ndanona. ũndũ marendaga gwĩka. Rĩu thitima rĩ, thitima ĩkoragwo ĩrehetwo na njĩra nyingĩ. No ngwenda kuga thitima ĩprovidagwo nĩ andũ ana, four main people. Mũndũ wa mbere gũtũhe thitima akoragwo arĩ KenGen. KenGen, eh? KenGen. KenGen nao rĩ, nĩ marĩ thitima, KenGen marĩ thitima ya hydro, maĩ marĩa makoragwo nĩ kũrĩ Sondu Miriu ya na gũkũ ũguo, nĩ kũrĩ Kĩndaruma. Kĩndaruma, ici nĩ icio ciĩtagwo Seven Forks. Onongorwo cikoragwo irĩ ithano, andũ marigagwo nĩ seven nĩkĩ, nĩ tondũ hena seven streams cibindĩte hau, ti ndemu mũgwanja. Ngũririkana andũ magwakĩgeranio morio ũguo. No igua nĩ maratũhe na maĩ, magacoka nĩ matũheaga na rũhuho. O KenGen acio hena 25.5 megawatt ĩkoragwo haha Ngong'u. No igua rĩu nĩ marĩ source ĩngĩ ĩtagwo geothermal. Kũrĩa Naivasha. Naivasha nĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũhe thitima nyingĩ mũno, geothermal, na nĩ ndĩgĩdipendaga na season, ndĩrĩ mbura, ndĩrĩ riũa, ĩyo nĩ mĩhũmũ ĩrauma na kũu rungu. Nĩ matirĩ solar, KenGen matirĩ mekĩra solar, na nĩ harĩ ndiũĩ he ũndũ ũngĩ ndanemu cigana. Maĩ, Maĩ. Rũhuho, na geothermal. Na geothermal. Ithatũ. Na nĩrĩ na diesel. O diesel. Ii. Gũcerithia thitima na ndithũ. Ii. Ta rĩu ũngĩrora Mombatha rĩ, tũngĩkaruta thitima gũkũ kuma geothermal rĩ, tũtware Mombasa rĩ, nĩ cikũrĩra waya-inĩ mũno tondũ nĩ kũndũ kũraihu na nĩ ũkĩũĩ kũu gũtirĩ marũĩ. Rĩu as a result, nĩ mahotire gwĩkĩra plant inya ciarĩ cia diesel, igĩrĩ ciarĩ cia Kipevu 1 na Kipevu 3 yarĩ ya KenGen. Kipevu 2 yarĩ private, yaonĩtwo nĩ andũ metagwo Savo Power. Kipevu 2 nĩ yahingirwo in September of 2021. Ĩno ĩngĩ ĩretwo Kipevu 1 ĩrarĩ ya KenGen, nĩ ĩrahingirwo nayo. Rĩu tũtigĩtwo na Kipevu 3. Nĩ harĩ another private ĩtagwo Rabai Power. Rĩu thaa ici Mombatha twĩna Rabai Power na Kipevu 3. Rĩu ngwendaga kuga rĩu rĩ, KenGen ĩgĩtigĩtie Mombasa that one plant ĩgwĩtwo Kipevu 3, na nĩ harĩ nĩyo yarĩ na Muhoroni gas turbine. Muhoroni gas turbine nayo ndĩrakĩhoririo, ona gũtuĩka nĩndĩraigua ta marenda kũmĩcokia na nĩ tũrakĩrega tondũ maguta nĩ maratũ cost. Rĩu angĩkorwo acio nĩ KenGen rĩ, tũkaga andũ angĩ metagwo independent power producers, na nĩo twĩcira IPP. Mũru mũno nao. Independent power producers kana tũmetaga IPPs, acio nao nĩ andũ arĩa matũheaga thitima no mati ũnĩtwo nĩ thirikari, nĩ tondũ nĩ ũkĩĩ KenGen nĩ thirikari kidogo, o ta ũrĩa Kenya Power ĩ thirikari kidogo. Acio nĩ independent. Andũ acio ngwĩciria nĩ andũ ta 26 ingĩtua korwo Magathondeka thitima. Magatũthondekera thitima. Nao thitima rĩ, nĩ ũgũkora harĩ matũheaga thitima ya geothermal, acio metagwo All Power. Matũheaga geothermal me plant inya Naivasha o hau Olkaria. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩragĩũkirwo, ĩrokire ĩretwo Sosian Menengai, nĩ ĩrokire juzi juzi. Na nĩ kũrĩ angĩ magĩtũheaga thitima na rũhuho. Ithuĩ ndũrakĩmenya Lake Turkana, ona ũcio no independent power producers. Acio nĩ a Turkana. Na nĩ kũrĩ angĩ maragĩũkire maretwo, he rũhuho rũngĩ rũrokire na haha ũguo, na hau Kajiado na hau ũguo, kĩtagwo Kipeto, Kipeto Wind Farm. Kipeto na Lake Turkana, acio nĩ andũ maratũhe thitima nyingĩ mũno ya rũhuho na nĩ iratũkenia, no nĩ magĩcainire contract na bei ĩ igũrũ hanini, no tũtikĩrĩ na thĩna tondũ ĩyo yarĩ between them and Kenya Power. IPPs acio angĩ kana independent power producers acio angĩ rĩ, nĩ kũrĩ rĩu arĩa matũnogagia, nĩ kũrĩ a solar, nĩ kũrĩ solar na nĩ irakorirwo ciĩ nyingĩ. Ũngĩrora nĩ ũkuona hena solar na nĩ maratũhe o hakuhĩ about 40 million kilowatt hours o mweri. Nĩngũtarĩria kilowatt hours icio nĩ ndũĩ. Ũngĩcoka ũrore nĩ ũgũkora rĩu harĩa arĩa ningĩ tũhĩtanagia makĩria nĩ acio a diesel, tondũ a diesel rĩu twĩna parasite inya na nĩ cindakaragia mũno na nĩ citũrakaragia tondũ ciekĩrirwo mwaka wa 20 kuma 2011 nginya 2014 na tũtiagĩte thitima kuma kwĩ geothermal. Andũ acio mangĩarehire macini cingĩarĩ cia geothermal andũ ha kũrehe cia diesel. Andũ acio nĩ tu maugaga tondũ matiĩhithĩte. Andũ acio nĩ metagwo Rabai, nĩ agĩũkire ũcio tũtirakaraga mũno tondũ we Mombasa. No rĩu nĩ twareheirwo Triumph Power, tũkĩreherwo Thika Power na tũkĩreherwo Gulf Power. Plant icio ithatũ ũngĩũria wĩra wacio ndũkorwo wĩ wĩra mũnene tondũ gũtirĩ maũndũ maingĩ matũheaga namo. Ũngĩrora thitima ĩrĩa matũheaga each, ona ũngĩrora graph, ũgerie kũrora graph kĩrĩa tũheagwo nĩ andũ acio a independent power producer. Ta rĩu ũngĩrora he graph ĩ hau ĩgeretie kuonania diesel, na nĩyo ya kerĩ, ya kerĩ kuma igũrũ ĩronania diesel. O kĩrĩa o ka graph kau ka mũico. Diesel ĩyo rĩ, tũgwĩkĩrĩrwo. Diesel ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ kanyamũ kanini mũno tũraheo. No ũndũ ũrĩa ingiuga no tũhote gũ survive tũtarĩ na diesel power. Tondũ ona ũngĩrora nĩwona gakerĩ kuma mũico hau igũrũ, gakerĩ kuma igũrũ, kuma igũrũ nĩwona handĩkĩtwo diesel. Diesel nĩ ga gatatũ. Nĩ ga gatatũ. Ga gatatũ. Ũngĩkarora rĩ, Diesel. nĩ ũkuona Gulf Power, Triumph Power na Thika Power. Ka provision kao nĩ kanyamũ kanini mũno. It's a very small percentage, actually 3% ũngĩtua kũrora. Rĩu acio no tũ survive tũtarĩ nao. Independent power producers rĩu nĩ acio. Then no rĩu wega nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, acio no aigua nĩ independent power producers. Diesel plants generation trend 9 stations. Acio rĩu hau nĩho cira ũkoragwo tondũ nĩ tũrĩagwo kuma between ciringi 4 na ciringi 7 nĩ ũndũ wa diesel. Na nĩkĩo tugaga cieherio. No tũtigĩthiĩte ũru, tiga tũragĩkomio handũ na nĩngũgĩũka kuga rĩ, tũtithiĩte ũru. Haya, twauga andũ acio metagwo independent power producers. Nĩ twauga me diesel, me nginya maĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na gũkũ metagwo gakira na andũ arĩa angĩ. Ũngĩona maĩ maku na nĩũrenda gũtwenderia thitima rĩ, no ĩgũragwo. Ndũrĩ mũgirie. Rĩu rĩ, andũ, ũndũ ũcio, mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, gũtũhe thitima rĩ, nĩ thirikari ya Kenya, nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo Marsabit, Mandera na kũrĩa kũngĩ ĩtangĩhota gũtambio national grid atĩ yumire Olkaria. Thitima igaga gũkinya kũu tondũ rĩngĩ nĩ ta ũrĩa ũiguaga Magadi gũtirĩ thitima. Na kũu mbere. Rĩu handũ hondo ta ũcio nĩ mekĩraga generator kana ona kũndũ gwĩtagwo island ciĩkuo. Handũ ha kũrũgia thitima kũndũ kũnene rĩ, we ũgathondeka generator ũguo. Now, rĩu kĩrĩa ĩkĩte rĩ, thitima ĩyo ĩheanagwo nĩ thirikari ya Kenya. No rĩu rĩ, hau nĩho ũiguaga andũ makĩrũĩra contract ya gũtwara maguta mũno. Tondũ nyamũ icio nĩ ithiaga ikĩheo maguta. Ongorwo nĩ Garissa nĩ yakĩeheririo rĩu nĩ yekĩrirwo solar na ĩgĩ-connect to the grid. No wathi Marsabit, ũthi Moyale, kũndũ kũingĩ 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 nĩ ũgũkora kwĩna those diesel generator. Ũguo thirikari nayo rĩ, as part of Kenya Power sort of rĩ, nĩ tũheaga thitima kũu gũtarĩ kĩrĩa. Acio nĩo andũ a gatatũ gũtũhe thitima. Nĩguo. The government of Kenya. Andũ a mũico rĩ, nĩ ũgũkora nĩ he thitima tũ importaga kuma Ethiopia. Na nĩ thitima nayo ĩtũrakarĩtie tondũ nĩ yacainirwo na mbia nyingĩ mũno tondũ yacainirwo na 6.5 US cents. Nona icio nĩ hakuhĩ ciringi 8. Na nĩ thitima ithuĩ no tuone ya ciringi 4 kuma geothermal. Rĩu yagĩcainirwo mweri wa 7 gũtanakinya ithurano ici irarĩho 2022. Na tũkĩrwo tũkũmĩrĩha for 25 years. Rĩu nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe president ndangĩkorwo agĩtwĩka ũguo tondũ nĩ aramenya ararĩ kuo mĩaka 10 kana ona mĩaka 5 rĩ, ndagĩrĩire gwĩ commit na project ndaihu ũguo. Nĩ angĩaheanire chance nĩgetha andũ arĩa angĩ megũka rĩ, Macenjie. ma-decide atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda gwĩka kũ-bargain na Tũgũthiĩ mbia cigana. nayo, kana tũtigũthiĩ nayo, kana Nĩ mbia tũgũci- angĩatukire mĩaka 5 5 5 tondũ Ethiopia ndĩgĩthamĩte. Na kuma niĩ rĩrĩa ndaciarirwo ndaiguire Ethiopia yarĩ o hau. Aya, rĩu ũndũ ũcio no ũtũme bei ya thitima ĩkorwo ĩna goro mũno. Ĩkĩrĩ igũrũ tondũ nĩ maragũra goro na Kenya Power ndĩngĩtĩkĩra gũcoka mũhuko ũguo nĩ ithuĩ ĩhĩtũkagĩria Nĩguo. thogora ũcio. Haya. Rĩu rĩ, Hena ĩngĩ. Rĩu rĩ, icio ingĩ kwĩna icio rĩu ũraigua, rĩu hatirĩ, icio nĩ inya makoragwo marĩ ana. No nĩ harĩ ũngĩ ũrokire na nĩ ũkorwo ũraingĩrire tondũ wĩtagwo Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, REREC. No igua nĩyo yaneagwo mbia ici cia Rural Electrification Program cia last mile. No rĩu nĩ ũracoka ũgakora nĩyo ĩracokire gũ set up Garissa Solar ĩyũnĩtwo nĩ Rural Electrification, and that is actually against the law tondũ rural electrification nĩ mbia cia mũingĩ nĩcio ineagwo kĩ rural electrification program, na nĩkĩo ũrona rĩu no ũkorwo mbia handũ ha gũthiĩ gũtwara last mile connectivity rĩ, maroririe na hau magekĩra solar. Rĩu ona mbia icio ciũkĩte nĩ tondũ nĩ kĩrĩhagwo nĩ Kenya Power nĩ ũndũ wa kũ-generate na solar. Mbia icio rĩ, nĩ twagire kwa account rĩ, tũkerwo atĩrĩ tondũ mbia icio nĩ cia mũingĩ rĩ, cithiaga ikaingĩrĩra. Haya, thank you engineer Isaac Dereva. Ndĩna mwĩroreri ũranjĩra arageria gwĩkĩra token yake ĩkarema. Rĩu wa mbere mbere rĩ, Na by the way, nĩkĩ tũracenjerio mita ici? Gũcenjeria, ku update ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ important, tondũ andũ aingĩ matiranyita, mararigwo atĩrĩrĩ, niĩ tarakĩrĩ na thĩna mũratinda mũgĩtũgia nĩkĩ? Rĩu gwĩkĩte ũguo ĩ, ũhoro ũcio nĩ tũrageririe kũtuĩria, tũkĩra andũ a Kenya Power no tũikare ũrĩa twamenyerete, no nĩ twacokire tũgĩtwarwo kajani karĩ ho ga kwĩrwo nĩkĩ gĩtũmi gĩa tũcenjie kana twĩke upgrade ici, na nĩ ireheire andũ thĩna, na nĩ ngũtarĩria. Tũra upgrade tondũ rĩrĩ, system ĩno ya token nĩ system ya tene mũno, tiga ũronire tũkĩanjia gũcithondeka mũthenya ũngĩ atĩ 2013, 2014 nĩho twanjirie kuona token. Cianjĩtie 1993. Rĩu system ĩyo kana program, nĩ harĩ software ĩyo yanjĩtie 1993, na ũrĩa wa designire rĩ, a designire ĩgũthi mĩaka 30. Rĩu nĩwona nĩ ĩragĩthirire 2023. No rĩu gũthira nĩ makĩheana grace period, ũndũ ũkũhota gũgĩka atĩ gũkorwo wacenjia. And nĩwona Zambia, mararĩ na 2 million meters, nĩ mararĩkirie, no nginya mangĩrekire ũguo. South Africa nĩ mararĩkirie. Ithuĩ na ithuĩ twĩna andũ aingĩ marĩ na token meters ũguo, ithuĩ no tũkĩrĩ ona njane, tondũ andũ arĩa marahũthĩra token thaa ici nĩ 7.6 million out of the 9 point 5 million. 9.5 million. Rĩu nĩwanyita aya angĩ nĩ kĩ, ndiũĩ kana nĩ 1 point k 1.9 ũguo kana ũndũ ta ũcio. Acio nĩo mena mita ici cia kũgaragara, no token nĩ 7.6. Atĩ mita cia kũgaragara? Ĩĩ, gaka gathiũrũrũkaga ũguo. Rĩu kĩrĩa ĩkĩte rĩu nayo rĩ, rĩrĩa ndĩrarĩ Kenya Power the day before yesterday, ndathire kũmoria tũkinyĩte ha, tondũ ndĩrenda gũka kwĩra gavana, mita ici twĩkĩrĩte nginya ĩ, tondũ no wĩrwe twĩ hakuhĩ kũrĩkia kana tũkinyĩte. Twĩkĩrĩte mita 4.8 million nĩ upgradĩtwo kana kũ updatewo. Koguo tũtigĩtie 4.8 million, ũguo tũtigĩtie 2.8 Good. Na ĩyo ya kũgaragara yo nĩ ĩra upgrade? Ĩhĩ, ĩyo ndĩrĩ na Ĩyo thĩna. ndĩrahutio. Ĩĩ. No rĩu eventually Kenya Power, nĩ ũndũ wa gũkaga gũthoma mita icio na approximation rĩ, matiramĩenda, tondũ ĩno ĩngĩ nĩ ĩtũmaga in good. Reke ngũrie kĩũria, tuona gũtuĩka gĩkĩ nĩ Kenya Power tũrateithia. Mũndũ angĩ ĩngĩrema gwĩkĩra token, mũndũ agwĩka atĩa? Rĩu rĩ, ũngĩremwo nĩ gwĩkĩra token rĩ, ũngĩhũthĩra thimũ yaku, na mũthikĩrĩria kana mwĩroreri anyite, wa mbere nĩ ũrathiĩ ũgakora, reke ngũhe ga situation nĩgetha ũmenye andũ acio arĩa mena thĩna. Namba ĩno rĩ, ndiũĩ kana nĩ upgrade yaku nyũmba. Ĩĩ, niĩ Nĩ upgrade. nĩ-upgradire. Nĩwe watũmĩirwo message? Ĩkorwo nĩ wathamaga nyũmba ĩyo. Message igĩrĩ. Ĩ, ĩkorwo nĩ wathamaga nyũmba ũngĩatũmĩirwo, nawe ndũrĩ na ũhoro na nayo. Ĩ ũrĩa waingĩra nĩwe ndarĩ nayo. Ndarĩ na. Rĩu rĩ, mathĩna mau nĩ maingĩ. O kana ya kũngĩ nake. O kana ya kũngĩ na ndĩkũmũteithia. Rĩu rĩ, andũ nĩ marateseka mũno, tondũ ũndũ wa mbere nĩ ũrathiĩ ũgakora ona rĩngĩ nĩ mũtumia ũratũmĩirwo, na mũtumia rĩngĩ nĩ orire. Nĩwanyita? Na ndangĩkũne. Rĩu nĩwanyita? Rĩu handũ ha maũndũ ta macio, kĩrĩa tũreka rĩ, tũrathiĩ tũkahihinya star 9 7 7. Wahihinya star 977 rĩ, Ndũgwĩkĩra hash mũico? Nĩ ũgwĩkĩra hash, star 977 hash. Wona wekĩra hash, ũcoke you call. Wona wahũra, he kaũndũ very important gegũka kauge, "Welcome to Kenya Power." Icoke kũrie namba 1 yũke kĩ, yũke namba 2 ĩkũrie token kĩ, ũguo tũndũ ta tu ĩna kamenu. Yakwĩra ũhihinye token. Wahihinya token, nĩ kũrehe kaũndũ kangĩ, ĩkwĩre hena tũ menu ta tũna. He handũ ũkuona yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Upgrade mita yako" ama "Update mita yako". Wahihinya update mita yako rĩ, ĩgũkũria mita namba nĩ ĩrĩkũ. Yahota gũkũrehere ũrĩa ũrĩhaga, yahotaga gũkorwo ĩrakũrehera ya kũndũ waumire. Nĩwona rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ we wĩkĩre mita namba angĩkorwo ndĩrĩ hau on the list kau. Wekĩra mita namba, ona kana nĩ ene nĩ mũndũ ũrarorera, wekĩra ũguo ĩgũkũhe kũndi ici Igĩrĩ. Igĩrĩ. Rĩu wĩkĩre, ndũgatinde ũgĩtecwo atĩ nĩ yatũmirwo message. Ah, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, no ũthiĩ ũkore, ũgĩthiĩ kũ update, no yage kũ update hĩndĩ wakora hatarĩ. Wahihinya nyamũ icio ũkore hatirĩ code, we ũmenye yaku ndĩtuĩkĩte scheduled for upgrade. Oh, Ndĩtuĩkĩte hena schedule. nĩ gũcendirwo, tondũ mangĩkĩrĩrwo othe rĩ, nĩ kwahĩtana. Rĩu ũrathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, we nĩ wekĩrĩrwo, we ũcenjie. Na reke njuge nĩkĩ kĩratũma tũcenjie rĩu namba ici. Combination ĩyo yarĩ ĩrute wĩra mĩaka 30. That, Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩũĩ nĩ tũnamba tũtũraga tũgarũranagio, tũnamba twendi. Ĩ, tũgatũra tũgarũranagio. Rĩu no imagine mĩaka 30 rĩ, tũgarũranĩtie tũnamba tũu maita maigana? Nĩ maingĩ. Ũguo nĩ tũrabatara rĩu tũ delete the previous system nĩgetha yanjie ku accept namba ici ningĩ. Namba njerũ, Rĩu haya. otherwise waga ku update, kanamba karĩa ũrĩtũmĩrwo kariugaga reject. Nĩkĩ? Tondũ ĩrona nyamũ ĩyo nĩ yahũthĩkĩte, na nĩma nĩ yahũthĩkĩte rĩngĩ South Africa kana kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha ĩtĩkĩre rĩu the new set of codes, nĩ ũkuona ũngĩrora token wega, ona wagũrĩte, ũngĩrora andũ ũkorwo nĩ wakobirie token ĩyo kumia wa update. Wahota kuona token icio igĩcokera. No ũngĩmĩcokera ũta-update-ĩte rĩ, ĩno wamenya ĩkuga reject. Haya, Rĩu thank you. nĩkĩo andũ maraigua reject. Thengio ndereba, ndenda tũikĩrie, no nĩ ngwenda ũnũti kĩũria kĩ haha. Biru ĩngĩũka rĩ, ĩ tũndũ tũingĩ. Nona tũndũ tũu anga ici nĩ cia kĩna ici Nĩ nĩ cia tũtũ ĩ. Ici nĩ cia one nĩ ngwenda ũgerie gũtũtarĩria Nĩ nĩ tũtũ tũkũhutĩria. Na ũgĩtwĩra ona kilowatt hours nĩ kuga atĩa. Thank you very much. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Studio twĩna engineer Isaac Ndereba, executive director ELCOS. ELCOS nĩ kuga Electricity Consumers Society of Kenya. Ona nĩ ona ngĩmũrora na ngamũthikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ gĩthomo ndĩrathoma, ndĩraigua maũndũ itarĩ ndaigua ti ta gũkũ kumagwo. Andũ meha thitima. Good, thengio mũno. Nĩ twacoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ. Studio twĩna engineer Isaac Ndereba, na ndĩna kĩndũ ndĩrenda ũtũtarĩrie nĩ kĩĩ. Ndĩrenda twĩkĩrĩrwo screen-inĩ electricity prices, bei ya thitima. Tũndũ twĩho tũingĩ. Ta tũtarĩrie tũmaũndũ tũtũ, engineer Ndereba. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ, thitima mwaka wa 2023 April nĩ twacenjirie bei ya thitima na ĩkĩongererwo. Gakoramu karĩa ũrona kandĩkĩtwo token amount, ũguo nĩ kuga nĩ bei ĩrĩa ũrona rĩu. Ũguo ũrona rĩu nĩ bei, nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra number one ahũthagĩra between 0 to 30 kilowatt hours tokeni, ũcio arahũthĩra mbia iria ciagĩrĩire kuoywo nĩ Kenya Power nĩ ciringi 12.23. No igua icio nĩ ciagĩrĩire kũrĩha. Thĩna umaga haha, nĩ kũrĩ thitima ĩthondekirwo na diesel tũkarĩhithio separate, nĩyo koramu ya kerĩ ĩretwo fuel. Nona rĩu nĩ 3.25 mweri ũcio ũrarĩhwo. Harĩ mbia ingĩ cia kwĩrwo forex. Andũ aya njugire mendagwo independent power producers rĩ, acio nao nĩ ũgũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ, marenda kũrĩhwo na dollars na euro, ĩ tondũ magĩũka gũkũ mauga ithuĩ twoire marũni maitũ tũthondeke plant ici na euro na dollar, na rĩu ciringi yanyu ndĩra behave wega, tũrenda the difference. Angĩkorwo oire rũni dollar ĩ ciringi 80 na rĩu ĩ ciringi 130, ciringi icio 50 nĩcio ici tũrĩhaga haha. Ũguo we ndetĩkagĩra gũthiĩ hathara. Ĩyo ĩngĩ nĩ inflation. Gũtikĩrĩ kĩndũ gĩtangĩkorwo na inflation, gũtingĩkorwo na thĩna. No nĩ ũgũkora ĩngĩ ĩretwo WARMA. WARMA nĩ Water Resource Management Authority. Rĩu o maĩ twa generate nĩ tũmarĩhaga ciringi 0.05 cents per kilowatt hour, 0.05 cent per kilowatt hour. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, acio rĩu mbia icio ihũthĩkaga gũthiĩ kũ renovate damu, gũthiĩ gũthondekera andũ a kũu tũbarabara, nĩ ta ũndũ kaũndũ ga community kaũ na ũndũ ũcio. No rĩu rĩ, ĩyo tũtingĩkĩũria mũno tondũ ti mbia nyingĩ. Andũ matarangenia nĩ rũhonge rũrũ rũgwĩtwo EPRA, tondũ EPRA. Mbia ciao irakoretwo irĩ 0.03. Na rĩu ciĩ? Rĩu cirĩ 0.08. Ũguo nĩ kuga? We nĩ waiguire gazettement kana nĩ mwerirwo ĩhĩ nĩ tuongerera kĩ mbia iria irathiĩ gwĩ Kenya? Tondũ andũ acio nĩ kuga angĩkorwo moyaga mirioni 20 kana 30, rĩu maroya mirioni 80. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũgũteithia ndũkahinyĩrĩrio nĩ thitima kana bei ya thitima. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũcio angĩkorwo nĩ ithuĩ tũmũrĩhaga rĩ, director general twagĩrĩire gũkorwo nĩ ithuĩ tũramũthura na kura na ta rĩu ũguo ũguo mathimĩire ũguo. Nona July, June ĩno ĩrarĩho, June 30, nĩrĩo contract yake yathirire ya mĩaka 3 ya renew, tũtierirwo. Na nĩ mehithĩte makirĩire ũguo, na tũtikwenda kũgia mũndũ tondũ no mwanake mũnini ũguo, tũtingĩenda kuga atĩ ndagũkorwo wĩra, no nginya athikĩrĩrie, tondũ aga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũrauga nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ na twambe tũrũgamie kĩ Ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio wa kũmũthura. Rĩu rĩ, EPRA nĩ gũkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩ 0.08. Cia mũico ndiũĩ kana screen ĩno hena VAT. VAT, ehe. Hena VAT. Na hena Rural Electrification Program. Rĩu Rural Electrification Program nĩcio mbia iria ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩcio cia gũthiĩ gũ connect the last mile connectivity, atĩ cũcũ ndũraciona rĩu harĩa? Ndĩraciona, Rural Electrification Program, wona cigĩcenjia cenjia based on tariff, nĩ kuga o mũndũ arĩhaga 5% ya mbia ciake ici ciĩ koramu ĩ ndune cia token amount, nĩ 5%. Ũgĩcoka wongerere VAT, na VAT tũkĩhũragwo VAT ya token amount, tũgacoka tũkahũrwo ya fuel cost charge. Rĩu ũgĩcoka kũrora rĩ, harĩa mũico harĩa handĩkĩtwo total cost rĩ, Ĩroka. nĩho icenjagĩrio. Nĩwona nĩ kũrĩ 20.03, harĩ 25 na harĩ 28. Rĩu warora rĩ, tũgakiuga nĩgetha tũhũthie cira, tondũ andũ magaga kũnyita mbei icio rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, wagũra token cia 1,000, harĩ mũndũ ũkũneo token 49.93, ciringi 50, harĩ ũngĩ ũkũneo 39.61, icio nĩ token 40, harĩ ũngĩ ũkũneo 35.32. Rĩu ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ neighbor yakwa, ũyũ aheagwo na kĩ, ũyũ aheagwo nyingĩ agũra ngiri. Ona nĩ ũkoraga andũ makĩrana atĩrĩrĩ, ngũrĩra na thimũ yaku ĩ, yakwa nĩ ĩgũraga na goro. Ĩhĩ, ngũrĩra, reke ngũrĩre kũrĩa njĩkĩre thitima gwaku, ciaku nĩ ciũkaga tokeni nyingĩ. Andũ matirĩ mamenya, na nĩ njugaga nĩ ũru mũno. Kenya Power nĩ magĩrĩire gũkorwo na education ĩno maraheana, na ta rĩu ũguo twĩrutĩire ithuĩ twĩ kĩama kĩa Electricity Consumer Society of Kenya, nĩ twĩrutĩire tũgathiaga media tũkera andũ ona wathoma tũũndũ twĩrĩ tũu nĩ enough. Tondũ ta rĩu arĩa andũ marigagwo atĩrĩrĩ, kilowatt hour ĩno rĩ, kana tokeni nĩ ndũ? Reke ngũtarĩrie tokeni we. Tokeni kana kilowatt hour, ũngĩkorwo na bulb ya 100 watt, ũngĩkorwo na bulb ya 100 watt, watts, bulb ĩyo rĩ, nĩ kuga nĩ 0.1 kilowatt. Nĩguo? Angĩkorwo nĩ 0.1 kilowatt rĩ, ĩngĩhũthĩka ithaa rĩmwe, nĩ kĩretwo kilowatt hour, ithaa, one whole hour, ũmenye ĩgũkorwo ĩrĩte 0.1 tokens. Wanyita? Yakorwo ĩrĩte 0.1 token rĩ, ndĩkĩrute mathaa 10 yakane kuma thinacara ya hwainĩ kana ũndũ ta ũcio ĩ, tuge nĩ ya ũtukũ, yakana mathaa 10 na githĩ ndĩakĩrĩa unit ĩmwe, ĩgakorwo ĩna balbu 5. Ĩtigũkĩrĩa unit token ithano. 5. Rĩu angĩkorwo nĩ ya 100 kilowatt hours, rĩu angĩkorwo nĩ ya 100 kilowatt, nĩ balbu iria cia rũhiũ mũno, ndũkĩgũra ya 10 watt tondũ gũkĩrĩ LED. Ũguo nĩ kuga ĩkũrĩa katokeni kĩ, angĩkorwo ĩkũrĩaga 5 rĩ, rĩu haha yarĩa 0.5, nuthu ya tokeni. Ũguo mũndũ wĩna balbu ĩno ya yerũ amenye thĩna ũrĩa naguo ndarĩ aũigua. Nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ. Rĩu ũcoke ũrore harĩa andũ angĩ maugaga ĩhĩ nĩ fridge, wagĩrĩire gũthithua. Gũtirĩ kĩndũ gĩa thitima gĩtakoragwo gĩkĩandĩke rating. Okorwo nĩ fridge, ũkore nĩ ya 250 watts, woe 250 uge divide by 1000, uge nĩ 0.25. Ithaa rĩmwe rĩ, ĩkũrĩa token 0.25. Ndũkĩ multiply na ciringi 30, ũgũkora nĩ kĩ, nĩ ciringi ta 7 ũguo. O ithaa. O ithaa. Rĩu rĩ, we warĩha 3000 rĩ, geragia kũbandĩka fridge ũkauga ĩno nĩ ta mũcara ndĩmĩrĩhaga, ĩno ĩnyuaga ciringi 220 mweri. Ongorwo nĩ bathi yahũra mathaa ta rĩu, harĩ ũndũ ndindaga ngĩra andũ, gwĩthamba ũguo, gwĩthamba ũrĩa ũigua andũ me instant water heaters, mũndũrũme ahũthagĩra 1.5 units. Ũguo nĩ kuga multiply by ciringi 30. Na ciringi 30, no nĩ ciringi 45 gwĩthamba. Angĩkorwo nĩ ciringi 45 gwĩthamba, ũcio nĩ mũndũrũme. Mũtumia nĩ thambaga na ihenya tondũ ngwĩciria matithambaga mũtwe, na ndiũĩ nĩkĩ matagĩaga gĩko mũtwe, tondũ ithuĩ tũngĩaga gwĩthamba thikũ 3 tũgwĩthũa. Twana natuo nĩ tũrĩaga unit cingĩkinya 2, tondũ ũngĩrekereria kana kanjie gũthaka na kabaibũ karĩa ka maĩ mahiũ rĩ, nĩ gaitangaga mũno. Rĩu rĩ, mũndũ agerie kũrora o ka activity karĩa ekaga in the house, mbia icio nĩ cigana. Gwĩthamba nĩ ciringi 45, okorwo nĩ microwave nĩ mbia ici, fridge nĩ mbia ici, ũguo ũguo. Barubu, warora barubu ũguo wone nĩ atĩ ĩrakana na mwaki wa ĩrũ, ũkamenya ĩyo nĩ 60 watts kana nĩ 75 kana nĩ 100, ũkamĩeheria ihenya mũno, ũkagũra ĩno ĩngĩ. Nĩguo. Ĩni. Tondũ hwainĩ warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe mũthenya na ũtukũ, rũciũ rũcinĩ ũgakora ciringi ta 500 rĩ, 200 kana 100 rĩ, nĩ cirathire. Ĩni, nginya hita ici wonaga cia guota, nĩ wagĩrĩire ona ũkĩra mũndũ ũkamwĩra atĩrĩ, hita ĩyo wota ithaa ĩrĩaga, ta rĩu niĩ nĩ ndĩ hita gwakwa nyũmba, ithaa rĩmwe ĩrĩaga ciringi 48, njakĩtie mba 4. Ongorwo nĩ mathaa 10 ndĩragĩta rĩu ũguo rĩmuru kũgĩte heho mũno, ongorwo nĩ mba 4 rĩ, ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, Mathaa 10 mathaa rĩ. 10 nĩ ciringi 480. Ũgaikaraga ũĩ ũguo nigetha ona ta rĩu nĩ nyonaga kũndũ andũ mathiaga kũnyua cai na kĩ, kana ona arĩa mathiaga irabu makareherwo kahita, wĩke ithabu rĩaku ũkĩendia. Okorwo nĩ cuba yaku ũrendia, ũkamenya mũndũ ũyũ ongerere kĩ. Ongerere ciringi 5. Ciringi 5, tondũ ũcio nĩguo mwaki. Cia hita. Nĩguo tũrauga no nginya tũkorwo na accountability ya the cost of power in the country. Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga, by the way, kũndũ kũmwe ta rĩu ũngĩgũra token cia 1000 wĩ tuge, ngũkwe example na tuge wĩ Buruburu, wagũra token cia 1000, haya, na mũndũ ũngĩ wĩ tuge Kĩeni na kũrĩa Kĩawara, nake nĩ agũra cia 1000, nĩ citiganaine? Citiganaine, na no ngwĩre nĩkĩ. Tondũ ũyũ wĩ Buruburu kana wĩ Lavington rĩ, most likely nĩ ũndũ wa kũhũthĩra bathi na akahũthĩra fridge na kĩ na tũindo tũu, nĩ ahũthagĩra mwaki ũkĩrĩte 100 tokens per month. Weka ũguo rĩ, per month nĩ ũrahũthĩra more than 100, na andũ acio nĩo mararĩhio ciringi kĩ, 28, nĩo maraheo token 35. Rĩu nake ũyũ rĩ wĩna kũrĩa rĩ, no ũkorwo arĩ gacoketi kamwe, na arĩ kĩ, na nĩ arĩ Balbu 3. Na barubu 2 3. Nona ũcio warora ũgakora atĩrĩ, ũcio ndakinyagia unit kĩ, 30 mweri, ũguo ekĩrĩtwo bracket ya kũrĩhio ciringi kĩ, 20. Rĩu nĩkĩo ũkoraga no ũkore nginya mũndũ ũmwe mũciĩ ũmwe wĩna chaff cutter, ũkore ũcio arĩhagio, aheagwo token 35, ũgakora kiumbu kĩa mwanake rĩ kĩna mita, ũgathiĩ ũgakora ũcio rĩ aheagwo unit 50. Ũkeyũria nĩ kuga atĩa. Ti region determinaga, nĩ consumption kĩrĩa wahũthĩra. No ũkona neighbor yaku ĩ haha, na ũkore we naraheo unit nyingĩ gũgũkĩra. Ĩni, no rĩu rĩ, ũngĩkĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Maroraga atĩa kĩrĩa hũthagĩra hingo ciothe, maroraga after every 3 months nĩ mekaga average. We rĩngĩ wanyuĩte 98, ũkĩnyua 70, ũgĩcoka ũkĩnyua 92, we ũgwĩkĩrwo bracket ya between 30 to 100. No angĩkorwo nyuaga 120, 140, 120, nona mĩeri 3 makarora average. Andũ maikaraga magĩthamathamagio. Rĩu nĩ ũkoraga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrakĩgũrĩte token na ngaheo nyingĩ last month. Nĩ average marekire, marona we average ya mĩeri 3 rĩ, we nĩ ũrarũgire ũguo, we nĩ ũracokirio ũgachanjwo ũguo mĩeri 3, makĩroraga average rĩngĩ mĩeri 3. Ũguo matũraga ũguo. No Kenya Power no njigua makenega makoga ona inyuĩ mũrĩ ahũthĩri a thitima kũmwe nĩ mũiyaga thitima. Thitima tũiyaga, na ũndũ wa mbere rĩ, ĩiyagwo nĩ thĩna wa Kenya Power wene. Number 1, ũngĩkorwo we nĩwe ũrendia indo ciaku rĩ, reke ngũrie, bengi rĩ gũkoragwo kwĩna mbia nĩguo? Na niĩ ndirĩ ndakora mbia handũ cingĩiywo. Nona gũtirĩ handũ ũguo harĩ ũrĩa maigaga. Nao Kenya Power rĩ, nĩ magĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ wĩra wao, nĩ moĩ kũrĩa monganagia mbia na nĩ moĩ mĩcaci iria cingĩkĩrwo. Karĩ o bũrũri wa Kenya ũiyagwo thitima nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, wa mbere ona Kenya Power nĩ mabutire andũ aingĩ mũno ao. Tondũ kũbutwo gwa Kenya Power is very easy. Ndĩ na andũ aingĩ mũno makoragwo makĩnjĩra ndĩmatetere tondũ nĩ macokio. Tondũ merirwo niĩ ndateithagia mũndũ fulani aheo tokeni, ũngĩ akerwo ĩhĩ ũyũ nĩ arakonectĩire ũyũ hatarĩ kĩrĩa. Andũ aingĩ mũno a Kenya Power rĩu kĩrĩa mekĩte rĩ, no acio macokaga gũthiĩ gũtũiya transformer, nĩ wa macokaga gũthiĩ gũconnectĩra andũ acio angĩ thitima. Ũguo thitima nĩ ciyagwo, no ithuĩ tũtiũĩ kũiya thitima. Haya, ndĩrenda tũcoke harĩ grafu cia mbere biũ iria ciandĩkĩtwo diesel generation, hydro generation na geothermal generation. Geothermal generation ndĩ nayo haha ya andũ ndĩrona ĩkiuga 74.4 million. Rĩu rĩ, reke gwĩkaga ũguo thitima rĩ itangathagwo, reke nyambe njuge na nĩngwenda ũkandekaga ngoka o mweri thitima yacenjio bei, ũkanjĩta ũkanjĩra toka ũtwĩre nĩ haha harathire, tondũ thitima andũ matirĩ mamenya. Nĩũĩ maguta ma ngari matangathagwo mweri 14 ũtukũ, thitima onayo nĩ ĩtangathagwo, no rĩu ĩkĩragwo ĩhithĩtwo, ĩtangathagwo every Friday, nearing just one Friday before the mid month. Waigua mweri 14 Friday ĩrĩa ĩgũkorwo hau ũtanakinya rĩ, ta rĩu ya mweri ũyũ ĩrarĩ mweri 12 na ĩrarehwo. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo nĩ tondũ makuga atĩrĩ, ta rĩu nĩ ũgũthiĩ ũrore ũkore hena, ta rĩu nĩwona ĩno nĩ geothermal generation. Ta rĩu ndiũĩ kana angĩhota gũthiĩ harĩa hena hydro hydro generation graph ya blue. Nĩ ũgũthiĩ ũrore atĩrĩrĩ, mambaga magacalculate makauga atĩrĩrĩ, thitima ĩno kũringana na harĩa tũkinyĩte rĩ, tũra generate igana ũna na diesel na maĩ tũra generate igana ũna. Ũguo nĩ tũ compute, tondũ nĩ units icio cigeneratĩtwo citũmaga tũcenjie thogora ũrĩa tũgũcharge token. Rĩu mahũthagĩra mweri ũcio ũrarĩ ho. Rĩu ta rĩu ũngĩrora rĩ, graph ĩno ĩrakuonia atĩrĩ, ta rĩu korwo nĩ twakorwo twanyita ya maĩ, ya maĩ, hydro generation, hydro generation nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, nĩyo tũrenda. Hydro generation ĩrauga 90 million. Rĩu ũngĩrora rĩ, ona ndĩ nayo hydro generation nĩ tũragĩire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mafuriko rĩ, maĩ mararĩ maingĩ. Na rĩu tondũ maĩ mararĩ maingĩ rĩ, tũra expectaga maĩ mau nĩ magũtũhe thitima, na nĩma nĩ maratũheire, tondũ ũngĩrora quarter ya September 2023 ũke nginya twakoragwo na kĩndũ unit twaheana. Nĩ Kenya ĩhũthagĩra kĩndũ 1.1 billion token icio wonaga mũndũ akĩgũra 5, ũngĩ akaheo 30, ũngĩ akaheo cigana, tũgenerataga 1.1 billion o mweri. Rĩu rĩ, maĩ rĩ, kuote ĩyo ĩrarĩ ho ya 2023 rĩ, hydro rĩ, kuote ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, nĩwona tũraheagwo between 240 to 260 million. Haya, no ũngĩrora ĩyo nĩ September 2023 na January to March ĩkĩongerereka hanini, no nĩwona yoka April to June tũrarĩ na more than 350, 340 340 nĩ ndona million. Nĩwona nĩ yongerereka kuma 240 something, ũguo nĩ yongerera 90 million. Ũgagĩciria atĩrĩrĩ, tondũ diesel generation tũrakĩheagwo kĩndũ 12.7 million rĩ, ĩ ndũragĩciria ĩyo nĩ yaheria diesel yothe? By the way, ĩndĩ yamĩeheria tondũ twakĩongerera 90. Na rĩu haha rĩ, ithuĩ tũrahũthagĩra kĩ? Tũrahũthagĩra 12.7 kana ona 20 million. Ithuĩ ti kuga maĩ nĩ ma replace. No rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩire andũ makorwo in the power sector makauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora geothermal as a result ĩno ĩ haha screen-inĩ rĩ, nĩ wona magũithirie geothermal by 74.4 million. Magũithirie nĩkĩ? Tondũ nĩ kuga nĩ marenda andũ arĩa a diesel mathiĩ na mbere na kũgenerate, tondũ kũrĩ andũ monagĩra mbia kũu. Diesel rĩ, reke ngũrie, steam rĩ, no angĩ affectagwo nĩ mbura? Ndĩ affectagwo nginya nĩ rũhuho. Yanyihire nĩkĩ? Ĩ ndũrona ũguo nĩ harĩ andũ maikarire ũguo makiuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa maĩ maraingĩha rĩ, tũnyihanyihie kĩ? Tũnyihanyihie steam Nĩgetha andũ a maguta rĩ matikaingatwo handũ haha. Makome biacara. Makorwo me biacara-inĩ. Okay. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, hingo ciothe ona tũgĩkakiurĩtĩrwo harĩ mũndũ ũragia atĩrĩ, na nĩguo kũrana na mbura rĩ, Thitima kaĩ ndĩraga thitima kũgwa. ĩtanagwa? Hakĩrĩ mĩkora ĩ hau, na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩthurĩrwo, ona okorwo nĩ rĩrĩa tũrathurĩrwo mũndũ ta CS, agakorwo no ahote ku understand nyamũ ici, okorwo nĩ PS, agakorwo nĩ engineer ũngĩ understand nyamũ ici, nĩgetha agĩcoka kũhenererio nĩ andũ aya mekaga switching rĩ, akamenya haha tũraiywo atĩa, tondũ andũ aya metagwo independent power producers nĩo makoragwo magĩthaka mũthako ũyũ wa kuga atĩ ndũgetweherie biacara, nyihanyihia steam, nyihanyihia ĩno ĩngĩ, nĩwona rĩu hau nĩho harehaga thĩna. Nĩguo. Na nĩ makaga mũno tondũ atongoria arĩa twĩ nao ta rĩu, na nĩ rĩmwe nĩ makaga mũno tondũ ta rĩu gwitũ niĩ ndiũĩ kana nĩ ngwĩraga gwitũ tumĩte kũndũ gwĩtagwo Laikipia West, Ĩĩ, no wanjĩrĩte. Laikipia County. Ũrĩ waigua mũtongoria ũratongoria anything bunge atĩ nĩ ta rĩu energy committee, ndiũĩ nĩkĩ mataheagwo, ndiũĩ kana gũtuagwo nĩ ta Mandera kana ndiũĩ gũtuagwo atĩa, tondũ ndirĩ ndaigua mũtongoria na ũrĩa wageria gũikio hanini. Ta rĩu twĩ na ũmwe wa defense nĩ aragĩtũkenia, no ũngĩtua kũrora kĩmaendeleo ndũĩ no ũkĩrwo atĩrĩrĩ, we wĩ safe na gũtirĩ mĩkora, no angĩkorwo ndũkĩrĩ irio rĩ, tikaba ona ũkĩhũrwo. Wanyita? Rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, rĩu ndarora ona mbunge rĩ, andũ arĩa maratongoria energy committees, na nĩ ndĩmahete gĩtĩo mũno, mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga, no wathikĩrĩria kĩrĩa athomeire na ũrĩa ũrageria kũmwĩra, ũkona mũndũ ũyũ mũtiranyitana kiro wa tawa ĩno nĩ ndũĩ na nĩkĩ ũrageria kũmwĩra ĩno nĩ ĩranyihanyihirio, ndanyitaga nĩkĩ kĩu kĩanyihio. Ũgathiĩ ta rĩu twĩ National Assembly na tũkorwo tũrĩ a committee ĩyo, wathiĩ National Assembly ũgathiĩ ũgakora atĩrĩ, no wakora Vincent Kawaya ũcio at least nĩ engineer, no andũ arĩa angĩ othe nao rĩ, gũtirĩ engineer. Matirĩ, matirĩ. Rĩu ona matua kũ reason rĩ, decision no akorirwo nĩwe ũramake, na nĩ mona ũikarĩte meeting ũguo ũkoraga ũcio nĩwe ũranyita ũrĩa ũrauga ũguo. Rĩu ngakĩmaka ngoria atĩrĩ, twathurire atongoria aya mathi magatũcirĩre ũhoro wa thitima, no gũtirĩ ũndũ maramenya. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũkiuga atĩrĩrĩ, reke tũgĩtware mũswada, tũkĩmenderie mũswada matware mbunge nĩ ũndũ wa gũpetition ũhoro wa thitima. We nĩ waiguire mũswada watwarĩtwo nĩ madam ũgwĩtwo Jane Kagiri, mheshimiwa Jane Kagiri nĩ wa Laikipia? Atwara mũswada ũcio rĩ, komiti yaheirwo mĩeri 6 ĩkorwo ĩrehete ma solution ciao, na tũgĩthiĩ na tũkĩmatwarĩra mathĩna marĩa meho. Niĩ ndiĩ kũrĩa mahũrĩirwo ngundi ya nda, matiaragia na wageria kũmoria karĩa atĩa gwathire. Rĩu niĩ Makirire ndingamenya. ki? Makirire. Nä kå rä kia tå rarä kia engineer Isaac Ndereba, na ndona he bata ũkage maingĩ nĩgetha tũgacira maũndũ maya ma thitima. Ĩ rĩu ĩkinyĩtie kĩ mũndũ gũconnectĩrwo thitima ndatigĩte anga ngiri 35? Ici ikoragwo ci 35, na nĩ weka wega mũno tondũ nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, Kenya Power nĩ marĩ website, ona nĩ marĩ advertisement mekaga TV-inĩ, tiga ĩno rĩu ya ku upgrade nake, tondũ nĩ ũkũigua he mũndũ ũretio ngiri 15, nĩ ũkũigua harĩ mũndũ ũngĩ ũretwo ngiri ũretio ngiri 30. No, nĩ wega mere mũndũ angĩkorwo ũgũtambirie ikĩngĩ maita merĩ, mbia iria irendwo nĩ cigana ũna, tondũ rĩu thaa ici kĩrĩa gĩthũkaga mũno nĩ kwĩrwo atĩrĩ, no nginya tũtũme design na site nĩgetha atwĩkĩre quotation. Design ũcio okaga eka quotation ĩyo, ndũngĩmenya ũrĩa gũthiaga. Ta rĩu nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte wabici magĩtwĩra, niĩ ndaapplyire thitima, thitima niĩ ndirĩ ndaconnectĩrwo, niĩ ona nĩ ndarĩhĩte. Ta rĩu he mũthuri ũngĩ wokĩte kũnjĩra nĩ ndarĩhire thitima, ngĩrĩha mbia cigana ũna, ngĩcoka ngĩkora nĩ harĩ ciroka cia project, ngĩconnectĩrwo na ya project, mbia ici cia mbere ciathire. Ĩĩ. Wabici cianyu ciĩkũ, kana mũndũ angĩmũkinyĩra atĩa mwĩ ta kĩama kĩa ahũthĩri a thitima Kenya, nĩ ũndũ he mũndũ ũngĩkorwo na mateta na itũ tinagĩa na ihinda rĩa kũria kĩũria gĩake? Rĩu rĩ, ithuĩ twĩ wabici igĩrĩ. He wabici ĩ United Bible Society building haha Hurlingham, third floor, na nĩ tũrĩ na wabici ĩngĩ ĩ Limuru, kũndũ gwĩtagwo Kimosho building complex, fourth floor. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora. No kaingĩ tondũ ona wa twanyita mateta mau, tũcokaga gũka kũmarehe Stima Plaza ũguo. Ũhũrĩte thimũ wĩ mũndũ ũgũteithĩka mũno, na thimũ citũ ikorwo ci open, wahũra nĩ ũgũteithĩka. Nĩguo, 07 0721 569 881. Cokera. 0721 569 881. Rĩu ũhũrĩte ũguo nĩ tũkũhota gũkwĩra thĩna waku harĩa, na nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Tũkũhota kũmera atĩrĩrĩ, thĩna waku kwenda wĩke ũũ no ũũ no ũũ, no ngĩgĩkorwo wĩna nginya tũũndũ tũrakũgia ta kũribandĩrwo mbia kana kũribandĩrwo kĩ, nĩ ũkũhota kuona nĩ tũkũmapush na ihenya, na ti atĩ tũkoragwo nao tondũ nĩ tũhĩtanĩtie na Kenya Power, nĩ arata aitũ mũno, na ona twathiĩ nĩ matũthikagĩrĩria na makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, actually, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩ, thiĩ ũmwĩre ũũ no ũũ, na nĩ tũcoteire Kenya Power maũndũ maingĩ tondũ nĩ mahandagwo nĩ Aya, andũ. Tũkĩrĩkia rĩ, na njĩra nguhĩ mũno kwa ta ndagĩka 1, monopoly ya Kenya Power. Kwĩ ndameria gũtirĩ na thitima, ngĩmera inyuĩ ona mwĩtea na thitima tondũ no inyuĩ manjĩrire nĩ macindanaga na riũa na mweri, ngĩigua ta manjinũra. Ĩĩ, nĩ magũcinũrire. Kĩrĩa mekire rĩ, nĩ magũcinũrire, no rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, Kenya Power as per the law, Kenya Power matiagĩrĩire gũkorwo mena monopoly, tondũ magĩrĩire nĩ kwĩna watho ugĩte mũndũ ũkwenda kũgũra mwaki kuma KenGen gũtwarĩra andũ. Madistribute, macindane na Kenya Power, nĩ meke ũguo. No rĩu rĩ, thĩna ũcio nĩ rĩrĩ, ũkũruta wĩribu nako na Kenya Power nĩ maheirwo wĩribu nĩ thirikari, matingĩtĩkĩra ũcurie ikĩngĩ-inĩ ciao. Rĩu hau nĩho haremire kũruta kĩ kũruta ko ĩkuagwo na rori ũguo, ĩgathiĩ ĩgaitĩrwo mũndũ, that is okay. No rĩu ona mauga ti monopoly, nĩ me monopoly tondũ nĩ mateithĩtio nĩ thirikari. Nĩguo. Gũka me mbere. Aya, kwa ndagĩka ĩmwe, ndereba, ngwenda uge ũhoro, na angĩkorwo hena ũndũ itanakũria no uge kwa ndagĩka ĩyo ĩmwe. Tokorwo rĩngĩ wĩna ũndũ ũngĩenda kwĩra electricity consumers, ũndũ ũngĩenda gũtiga wĩra Kenya Power, wĩna ndagĩka ĩmwe ya gwĩka ũguo. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩhũthĩra ndagĩka ĩyo na kuga, wa mbere, andũ arĩa tũkoretwo tũgĩthura atongoria, nĩ tũgerie gũthura mũtongoria ũngĩgeria gũthiĩ harĩa bunge na ateithie committee, tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũtũmĩte tũtũrie cira wa investigation ya thitima nĩkĩ yongereirwo mũno. Na andũ arĩa mangĩkorwo makĩmenya rĩ, matirĩ na hinya wa gũthiĩ kuona wa bunge, mathiaga makauga nĩ waheshimiwa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga, tũngĩhota kũngĩoneka ihinda tũgokaga haha thitima yongererwo, tugoka mande ĩyo ĩngĩ, tugoka tũgatarĩria andũ nĩ atĩa kũrathire na makahota kũria ciũria igĩrĩ ithatũ, tondũ public education nĩ nyamũ very important. Nĩguo. Asante, thank you mũno. Asante. Ũguo woiga, consider it done. Thank you very Nĩ gwethaga maingĩ, Ngai atũhe mahinda macio tũkaria maũndũ maya ma thitima. Thank you. Amu nĩ njiona mwĩroreri nĩ igua maũndũ atarĩ igua. Definitely nĩ maigua tũũndũ tũgeni. Asante. Thank you. Ũcio nĩ Engineer Isaac Dereva, Executive Director wa gĩkundi gĩtagwo ELCOS. Aya nĩ Electricity Consumers Society of Kenya. Tabarĩra ya Inoro rũcinĩ tũgũkinyia hau, nĩgetha thutha wa ndagĩka 2 Ndĩritũ Aihũra nĩ araingĩra nĩ tondũ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa tuma nake. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo.